Kĩgomano gĩa kana kĩgiĩ maũndũ ma ũtaaramu wa kĩrĩu kĩrĩa gĩthaganĩtio nĩ kambuni ya Safaricom mwaka ũyũ kĩrongoreirie ũkũria wa maũndũ ma gũkũ bũrũri-inĩ gĩgĩkĩrĩra ũhũthĩri wa ũmenyo wa maũndũ ma AI. As you can imagine, you have a lot of best practice in engineering, but you also know there are young developers, there are young students, there are industry players. We want to build a platform that you can bring them together to connect, share knowledge, inspire each other, build networks, and continuously and together imagine the digital future of our country. Akĩrugũria kĩgomano gĩkĩ gĩa thikũ 3, mwandĩki mũkaru wa ũmemerekia Stephen Samboke augĩte bũrũri wa Kenya ũrĩ na ũtonga mũnene ũrĩa ũkirĩte ũmenyo-inĩ ũrĩa andũ ethĩ marĩ naguo wa ũtaaramu wa kĩrĩu. We actually got one of the most talented youth, not just in Africa but globally, and to provide a platform like what Safaricom has done, first to enable them, obviously, get access where they can actually sandbox, test their ideas, and also challenge each other and even compare notes like what you've seen at the expo, is probably the best thing that you could have done, both as a corporate, which Safaricom has done, and as a country and as government. Njĩra ĩmwe ya bũrũri kũmatha na kũgunĩka na ũgĩ ũyũ nĩ andũ ethĩ kwamũkĩria ũmenyo wa maũndũ marĩa mareyumĩria ta ũtaaramu ũrĩa woereirwo nĩ thĩ yothe wa ũhũthĩri wa AI ũrĩa thirikari ĩrahinyĩrĩria Akenya kwamũkĩria. Artificial intelligence is a future, okay? And it's a technology that should become native. Every service you design, every day, you must be able to interact with AI. And I'm sure most of you are doing it today. AI is very nascent, very early. It's like the baby is born, literally. So, so much a future, so long a future. The best we can do from policy perspective is, first of all, to be open. So learn from the rest of the world what is going on in this new development, what are the rest of the countries doing. And what I've learned, and as I shared it, is that in fact many countries have been very open-ended around it. The only thing that you must do is that you must protect your assets. Data, for example, must be really protected because data is the currency that drives AI. Na kuona ũhoro ũyũ wĩgiĩ ũtaaramu wa kĩrĩu no ũrehanĩte na mathĩna maguo, thirikari nĩ ĩranĩire kũgathĩka mawatho na mĩtaratara mĩrũmu ya kũiga ũgitĩri na gũtigĩrĩra Akenya matiragagio nĩ ũkora wa nenda-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.